Murage he customer ndatumire ku gwaku na to ni njui ni reply yaga kamaruma wenda kunuma unume. Murage wa Modern Furniture ndigugutwira tondu rari kuo eto stock ondo ciui kana gikorwo ni ugiciui no ru kwenda kuga uria kuri nie ndikowi tutire tuona na tutire twachakio na tutindiui kuria kana ni tukona na kundu no uguo tondu ni ona ndikikiaga andu tukiaragi nao makanjira ni hindi ndiraka ndenda kurikia makanjira akijenda kugura furniture cia nyumba ngimwira thiku wa Murage no itia ndothe magiko makui ngimwira rora Murage kiria agikorora ni athire ni ona muthe twi Sunday ni anathire wiki ino kindu athiite Wednesday agithie Wednesday. Murage reke twari horo wa ma ndungiaga andu megugutetera ndauga ndeto ici athie kou ndigukuhitha we ni agurire kiria aguraga na akirikia na akiinuka no Murage ni gwenda gukwira uyu tonto agicokia twari nake na kijene agura ni urahe andu very hard time. Mundu ucio ari na thina muingi muno gucagura giti tondu uratura indo ciothe thaka. Hey guy, uratura indo ciothe thaka, customer irathi karigo kugura kiriku kuika atia ni na kungurora tondu uratura indo nduka yaku ina indo ciothe thaka na rundu wondu ucio ri aria megweteire tucambie Murage muconoke muno nugu ici Murage araruta wira mwega na kwanja ona ni ndirenda giti